Atungatĩri arĩa twĩ nao nĩ makuhĩrĩria haha na no makabe mathana kũrĩa atungatĩri arĩa twĩ nao no mathiũrũrũkĩrie matha round nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega, amwe mathiĩ na kũrĩa thutha. Nĩgetha tũhoe, tũkũhoya nĩ tondũ wa gũcokia ngatho iria matha okĩte nĩgetha tũcokie na tũcoke tũhoe nĩ tondũ wana gũkũ mbere arathiĩ, tondũ ti thabarĩ arĩkĩtie nĩ gũthiĩ arathiĩ na ti mbara ahotanĩte nĩ gũthiĩ arathiĩ rigi ĩngĩ, na rĩu rigi ĩyo nao nĩ ĩrabatara ũteithio wa Ngai. Rekei tũhoe. Jehova Ngai mwene hinya wothe, we ũiyũrĩtwo nĩ tha no kaiyũrwo nĩ ũtugi nĩ twagũtĩĩa, twakũgoca nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩrĩo twĩtĩkĩrĩtie tũkorwo tũrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ ngwatanĩro na mwarĩguo nĩgetha tũcokie ngatho hamwe nake. Nĩ ngatho cia maũndũ maingĩ na mega marĩa Mwathani ũmwĩkĩire. We mwene nĩ mũira na we mwene nĩ ũira wa maũndũ marĩa wĩkaga. Nĩ tuonete ũrĩa Mwathani ũngĩka. Maandĩko maku marauga atĩ nĩ ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ ũkamwambararia marĩanagĩre na nene, na ũguo nĩguo Mwathani wĩkĩte mwarĩguo. Twaumana haha tũrĩ ithuothe andũ anini na arĩa anene nĩgetha tũcokerie ngatho, tuge gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩkĩte ũũ nĩ guoko gwaku, gũtirĩ mũndũ ũngĩ oya ũgoci ũyũ nĩ guoko gwaku, gũtirĩ mũndũ ũngĩ hota gwĩka ũũ nĩ guoko gwaku. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci. Rĩu twagũthaitha Mwathani mwega wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ. Mwarĩguo aturĩtie maru mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe na njĩra ya kuonania submission, nĩgetha onanie atĩ nĩ akwĩnyihĩirie nĩ tondũ wa maandĩko maku ma ũtugi. Maandĩko maku maratwĩrire atĩ andũ arĩa menyihagia nĩo mambararagia. Ngai cũthĩrĩria kwĩnyihia gũkũ kwa mũthenya wa ũmũthĩ. Cũthĩrĩria ũrĩa onete arĩ wega cokanĩrĩria andũ Mũrungu ũrĩ tha nĩgetha macokie ngatho hamwe nake. Gĩũkĩre Jehova Ngai nĩgetha wamũkĩre igongona rĩrĩ, wamũkĩre ngatho ici cia mwarĩguo. Wona wakenio nĩ mũndũ oro wothe kuma matukũ maku ma tene, mũtugo waku nĩ wĩkaga mũndũ ũcio ũndũ ũngĩ mwega nĩgetha atũre acokaga harĩ we nĩ agũcokerie ngatho. Twagũthaitha Mwathani mwega wakenio nĩ mwarĩguo mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre kũmwĩkĩra maũndũ mangĩ manene na ma magegania nĩgetha atũre acokaga harĩ we gũcokia ngatho. Tũkĩrĩ ngwatanĩro hamwe nake tũkiuga nĩ wagĩrĩire, tũrĩ ngwatanĩro hamwe nake tũkiuga wĩ Ngai, tũrĩ ngwatanĩro hamwe nake tũkiuga wĩ kĩhoti. Tũra wĩkaga maũndũ ma magegania thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, tũra wĩkaga maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, nĩ tondũ nĩwe wamũthurire kuma arĩ
ida ya nyina wa mutuite gutire mundu woi ona aciari ake matioi ona ithu tukimwona ria mbere tutiamenyaga wa mutuite atia Mwathani no muthene turamenya uria wa mutuite na ona ru tutiamenya wega uria mutuite tondu haina kiundu kingi Mwathani ukumwikira hemwini wale mwaugire ati hindi ria aroneka ta ateciragia ati Ngai ukaga na kiundu kingi nikamuikia mbere uka Jehova umwikire kiundu kinene uka Jehova umwambatia makiria tondu wa ngatho ici twacokia muthenya wa umuthi itikira Mwathani mwega kuharurukia hinya waku nigetha Ngai mwega umwikira mathaguta ma nderi niguo akihote kumbuka na athie kuria wendaga athie na ni tondu ndumiriri ici wekiria thiini wake ni tondu wa guteithia kirindi giaku hindi ria riothe andu makaigua ndumiriri ici Mwathani mwega na marathimwo ni ndumiriri icio kirathimo kiu gikaharurukagira mwariguo hindi ria riothe nyimbo cikaiguo ni andu mekuraihu na angi mahonio mirimo yao kirathimo kiu giture iguru ria mwariguo ni turetikia Mwathani ni uramutwara kunene na ni tugatuika aira hindi yo yakinya ya kumuruta ningi haha ari umutware haria hangi igongona riri Mwathani waria mukira Mwathani witikire twaguthaitha kumutwara refu hiki ni twacokia ngatho tondu wa refu eno na ni twiharije gucokia ngatho ringi ni tondu wa refu eri kumutwara twagucokeria ngatho twagutia ni tondu we wi mwega Jehova Ngai mwega na mutugi ni kuri na iheo nyingi wekirite thiini wake na ringi ni kwanagia na mihaka na migiko ikagirwo ni ndini ya kugiria andu magutungate no tungata wothe uria wekirite thiini wao Ngai mwega na mutugi twanairanirira uyu mwariguo nigetha tungata wothe uria wekirite thiini wake riu wambiriria kuhingurira mirango riu wambiriria kuhingurira riu wambiriria kurelease ni tondu tokoina gutheri ainaga nena ndumiriri ingi nyingi itikira Mwathani kumutua kiria watuite ni agatuika mahinda maria wamumbire twenyihia twi mbere yaku tukimenyaga Mwathani mwega wina uhoti wa kumuhingurira iheo ciothe iria ikoragwo cihingiririo thiini wake atuike uteithio wa kirindi ihinda riri na riria ringi riguka na ni wega iyo waku we Jehova Ngai roho na Jesu Kristo ari we Mwathani witu ni tukuria Reverend Duka amuhoere ni tondu wana guku mbere arathi amuhingurithiria mirango ya na guku mbere tondu ore area ya mundu athii acimanagia na ngoma cia area iyo maroho mothe mari ena-ini maria magiria kuhingiriria umakumithie nigetha athii na akinye matangatho maya ngumatangatha mbere ya Ngai na Jesu ona roho mutheru amen na wira-ini wa andu aya marugamite haha na mwariguo uyu turitie magi ati riu ni ambararitio hamwe na araika aku na akambatirio itini ciao na hamwe na Kristo nigetha atorie mahinya mothe na maathani ona maunene makuria kuzimu tondu Jesu ni aturirio matumaru ni araika hindi ahotire hinya wa thi makiuga ni agocwo na merungu rwa thi na na maire-ini rinene riu kuria guothe kwina mahinya mothe ni amatoririe na koguo turamutangathira hindi ro ndirathana ndiraria vonya ya Kristo handũ-inĩ hake wĩra ũyũ wĩkĩrwo matu-inĩ atĩ nĩegũtoria guothe nĩegũtoria rungu nĩegũtoria rĩera-inĩ na nĩegũtoria igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maroho mothe ma territory iria ciothe akaingĩria magũrũ make matikamuoha na matikamũhingĩrĩria maroho marĩa manyitaga mĩmero nigetha magirie mũndũ waku kwaria nĩwe wamũhete voko icio wauga atĩ nĩwe wamũmbĩte ndũngĩtunywo wĩra ũrĩa ũrutĩte thaburi yo 78 mwarĩ wa 21 nĩtwĩraga unene wakwa nĩ wambararĩte na nĩ ndakũhoya tondũ wone nĩ ũyũ rĩu ũngĩtangathaga atĩ nĩ ũkũwambararia unene ti mũiganu ũtangĩambarario nĩwe rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mbere ya kĩgongona ĩkĩrũgamĩte haha Mwathani mwarĩguo ndagacoka na thutha ndamutangatha atĩ ndagacoka na thutha ndamutangatha atĩ ndagatigana na ũhoro ndamutangatha atĩ ndakagĩa na mwĩtĩo nĩegũtũra anyihaga magũrũ-inĩ maku tondũ kwĩna roho wa kũmũceka nigetha aikarage o harĩwe no ndũkamũtigithĩria ũhoro-inĩ wa kũmwambararia nĩ handĩkĩtwo thaburi 92 rũhĩa rwakwa nĩ rwambararĩtie rwatuĩka ta rũhĩa rwa mbogo na nĩ njitĩrĩirio maguta merũ nĩ ndamũhoera gĩtangathaga igũrũ ona gũkũ thĩ ona kwa ngoma ona kũrĩa maroho moru maikarire maigue mũthenya wa ũmũthĩ atĩ maguta make nĩ megũtuĩka merũ na nĩ arĩa mũkagĩra werũ mũthenya o mũthenya ningĩ rũhĩa rwake
rutingituika wa kuninwo ni kwambarario ringi thiini wa ritwa ria Jesu ni undu wa tunua turia tugaga ati ndangiona uhonokio hari Jehova atiriri ni hariwe maroiga ati ndangiona uhonokio ndamanitaka hariwe atiriri matingiguteithia wira tondu ni wambiriirie wira mwega uyu ni ekwambarara ona angiacemania na itungati tondu Daudi ni oigire atera maragiana nani ni aria akandirukukira ndakuhoya umuthi ndekira wira guku tondu uria Jesu oigire tuoha guku ni gikoragwo iguru riu ndina wikira wira wa atiriri ona angiacemania na rurimi ruria rumite nduririgathira na kage koneruo ni undu wa hinya wa ritwa ria Jehova riu ni ambarara iguru wario ritwa ria mutumia uyu rigikoragwo ni andu itorwo thiini wa cira-ini cia gicaitani na mbia ciake itorwo kuo nigetha akarogwo na aria mekagira mbirira-ini magaikia CD kuo ikeinaga ikahorera kuu nigetha nake ahoreri ni maracemania na mwaki uria wamwakiirie na ukamuirigira naguo guko kuu Mwathani kwa mumbire gutikanamurekererie ni ndamutangatha umuthi mutoria guku thi ino ona iguru ni undu wa Jesu oyo muhonokia witu. Amen. Timothy maandiko maugaga ati kirathimo mundu murathime atigagira nginya acukuru ake magai. Rev Timothy ni ukuhoya ni tondu wa kiria gothe Ngai ari muheaga no hoye ni tondu wa aria othe metainwo nake nigetha kirathimo giki ari nakio na iheo ici ari nacio iture ifuatanaga thiini wa family yake. Ngai mwene hinya wothe ta uria uturaga muote na tene ritwa riaku rirogoco ritwa riaku rirwambarara we niwe Ngai mwega na niwe Ngai mutugi na niwe Ngai muigwatha nitwagutia muno hwaini wa muthenya wa umuthi ni muthenya mwega ni muthenya wa kirathimo ni muthenya wa gikeno tugomanite haha ni tondu andugata yaku maritha riciria riri uramwikirire ngoro-ini yake na roiga ete ndugata cia Ngai nigetha ciarie ciugo iguru ria muturire wake na maundu make riri riciria rimite matu-ini uretikira kumurathima ni tondu oguo ritwa riaku itheru rwambarara iguru riake ona thiini wa maundu make mothe riu ndugata ino yaku Ngai riu tumane itanitio na andu ari na ciana ena nyumba yao ena arata ena andu aria matungataga nao Ngai witu ndaguthaitha nigetha uthie na mbere na kumurathima gikiro-ini kiu ona andu aria angi othe muthamaki wa thayu magwataine nake ria thoma mwandiko ni njiguaga ati ni gukoragwo na kirathimo by association ni kuri andu marathimagwo tu ni tondu wa gutwarana mundu mona uria murathime ndaguthaitha andu aria othe mahutanite na mwarũ wa ithe witu uyu marotuika a kugaya kirathimo kiria kigana oro take kana kiria muheaga muthamaki mwene hinya wothe ona makiria thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ithe witu mbeu yake ndameriria kirathimo uromutheremia Ngai ithe witu itura-ini ona nginya bururi-ini wothe Mwathani. Bless her in the village, bless her in the city, in the name of Jesus Christ. Itikira kumutamburukiria guku gwaku kuria kuri hinya Ngai ithe witu mwega hari undu mwe ningi tuwi na undu tumenyithagio ni Roho Mutheru ati guku kwa Ngai kunyitite mundu kuria o marakaraga kuria maiguaga uru kuria maiguaga Ngai ithe witu mwega ati uguo gutiagirire na makanjia guthondeka njira cia guthira mundu ucio no Ngai ni atiriri aria Ngai urathimite gutiri mundu ungi maruma koguo kiria Maritha uhariririe kumuhe hakwi kwamukira we hamwe na ruciaro rwake we hamwe na andu ao we hamwe na arata ake na aria othe atungataga nao thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wa kuhuna ucio ndinaukuma ndaurega thiini wa ritwa ria Jesu. Thie na mbere na kumutheremia thie na mbere na kumuhanda thie na mbere na kumutungatira nigetha nake tuge kirathimo kuri andu aingi thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo ni twahoya twitikitie turi na ndungata ciaku ici muthiururukiirie nake ndamuhoera ngoro ya gwitikia thiini wa ritwa ria Jesu ati horo ria twahoya na urathi uria warathwo haha ti urathi wa kurario ni tondu ni urathi umite matu-ini kwi Ngai na Roho wa Yesu Kristo nake niwe Mwathani witu. Amen. Jehova Ngai mwene hinya wothe we uyuritwo ni thano kayuro ni utugi ni kuri na andu menete mwari guo muno na mayurite thiini wa nyumba ino ona angi maraturorera methi cia kunene tuguthaitha Mwathani mwega we utatiagira andu mauthi aikwahe na mundu Mwathani uratwirorera wakuire ngoro ni kuona ta gutangihotekeka uira wa matha umuthi reke warahure ngoro iyo
nigetha ariothe mamwendete na arĩa mamenyete no na makamenya nĩ amwe ona omega ira kĩrathimo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nao ũmarute kũrĩa makoragwo ũmambararie otogwo wambararĩtie mwarĩguo ayothe nĩ ndamarathimithia rĩtwa-inĩ rĩa Jehova Ngai roho na Jesu ariwe mwathani witũ. Rĩu twatangatha mwarĩguo kuma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ egũthiĩ rebu ĩngĩ. Twatangatha kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ekũrũa arĩ rigi-inĩ ĩngĩ na gũtirĩ mbara akarũa ahotwo. Kũrĩ arĩa angĩ mathiragĩra ũyũ arĩtuĩkanagie na ũhotani, kũrĩ arĩa angĩ mahotagĩrwo ũyũ ndakahoterwo. Ũyũ nĩ egũtũra ambararaga, nĩ egũtũra athiaga nĩgetha atuĩke mũira na atuĩke ũira atĩ we mwathani nĩ wambararagia mũndũ no kamũtũria igũrũ. Ũyũ twamũtangathĩra gũtũra igũrũ, ũyũ twamũtangathĩra gũtũra igũrũ, ũyũ twamũtangathĩra gũtũra igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ twagũtĩĩa ona twakũgoca mwathani mwega na mũtugi nĩ tondũ mwarĩguo nĩ ũkĩte na kĩruti kĩa igongona. Hangĩgĩa na kĩgongona na hagĩa na mũthĩnjĩri hage mbũri ya igongona, igongona rĩu rĩtirĩkĩte. Na nĩ tondũ mwarĩguo nĩ mũrute na nĩ tondũ mwarĩguo nĩ mũtare, igongona rĩrĩ nĩ twarĩamũkĩra. Twarĩamũkĩra tondũ rĩheanĩtwo nĩ ngoro ya kwĩyendera. Reke gũtuĩke mwathani mwega atĩ rĩu nĩ mbegũ ningĩ ahanda ya kũmũikia handũ hanene na igũrũ. Maguta ma gũbatĩkana maroge igũrũ rĩake nĩgetha athiĩ atuĩkanĩtie kũrĩ arĩa angĩ maremagĩrwo, athiĩ ahetũkĩte nginya arĩa mathiĩte mbere nĩ tondũ wa gĩtĩo gĩkĩ mwathani akũhe. Nĩ tondũ ũguo mwathani agũtĩithia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ rĩake rĩa gũcokia ngatho rĩtwa-inĩ rĩa Jehova Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Nĩtũhũndĩre mwathani witũ rũhĩrĩ rwega nĩ tondũ arĩtuhe igongona rĩega na thank you nĩgũikare thĩ rĩu nĩtwarĩkia session ĩyo. Back to you. Thank you. Reke tũikare thĩ nĩgetha